Atongoria arĩa makoragwo kĩama-inĩ kĩa ODM kaunti-inĩ ya Nairobi mekwambĩte hama yao cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kilimani magĩtongoria ũngania wa irore cia kũnyita mbaru riboti ya BBI gũkũ makĩmĩendia kũrĩ mũingĩ na kũmĩgathĩrĩria. Kwa sababu BBI imeleta katika ile proposal ipo. So that is progress. Where you take leadership right to the grassroots. Kanitha-inĩ wa ICK Ikeno kaunti-inĩ ya Mũrang'a, Seneta Irũngũ Kang'atani atongoretie mĩhang'o ya ũngania ũyũ wa irore iria cia kũnyita mbaru BBI nĩguo mogarũrũku marĩa marendekithio mekĩrwo gatiba-inĩ ya bũrũri. Andũ manjĩte gũcaina wega nĩ gũkorwo atĩ mbeca cia kaunti nĩ cikuongererwo. Thaa ici Mũrang'a tũheagwo 7 billion no katiba ĩno yaĩ tũkwanja kwĩhokeruta 15 billion per year. Kang'ata agĩtarĩria maũndũ marĩa kaunti ya Mũrang'a na icigo cia gatagatĩ wa bũrũri ikũgunĩka namo mogarũrũku-inĩ maya. Rĩu ũhoro wa minimum guaranteed return thĩinĩ wa ũhoro wa arĩmi arĩa marĩmaga kahũa, arĩa marĩmaga macani, arĩa marĩmaga iria rĩu nĩ ũrongeirwo thĩinĩ wa katiba. Mĩhang'o ta ĩno nĩ tabanĩtio kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa mũingĩ ũtwarĩirwo ibuku rĩa kũihũria irore taũni-inĩ ya Kagio. Koguo gũtĩna thĩna ici no signatures cia gũtwarwo kwa APC na mũndũ acaine na kwĩyendera. Imwe wa icigo cia ũmbunge iria irendekithio kũgayanio gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga no Mwea tu ĩkĩgayanio maita merĩ. Gũkũ na Mwea East na West. Koguo ajumbe megũkorwo eri na mbeca cia CDF iroka maita merĩ. Na headquarter ya West ikorwo Kandongu, East ikorwo Gurubani, niguo MPs marutire andu wira. Maendeleo ambayo itakuja kupitia BBI, hiyo ndio sisi tuna support ya kwamba ni BBI inaangalia viazi tupime kilo 50, nimejipanga kununua midrand. Taifa inaelekea kwenye kutazama na kuangalia mambo ya BBI, lakini napenda kusema hivi. Tutazame mambo hayo yote kwa malengo ya kuboresha nchi yetu. Ona kũrĩ o nakĩo gĩkundi kĩretwo Linda Katiba gĩgĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua nĩ kĩreganĩte na itua rĩa kũgarũrwo gwa gatiba ya bũrũri, makĩregana na mĩtaratara ĩrĩa ĩrahũthĩrwo harĩ ũngania ũyũ wa irore ona BBI yo nyene. Na twĩyamba kwĩra andũ a Kenya othe atĩrĩrĩ, BBI ti mũbango mwega, BBI nĩ mũbango ũretetwe mũgarũ na katiba ya Kenya. Na kumwira ati ithuĩ tũrouga no tutigwĩtĩkĩra kana narĩ tutigwĩtĩkĩra BBI, na kumwira andũ a Kenya tondũ nĩ tũĩ ingi anyu mũtiramĩenda, tiga kuigua mbebo kana wigue wĩ wika, menya tũrĩ ingi Kenya. As we move around the country, we will be talking to Kenyans, we will be explaining ourselves, we will be explaining this the details contained in this document, and to tell Kenyans that this document is not aimed at watering down the provisions in our constitution. Na tunaomba Waislamu Kenya nzima waanze kuweka sign ili tuende kwa referendum ya kuweza kubadilisha baadhi ya vifungu vya katiba na nchi yetu ya Kenya iwe katika mahali pazuri pa kuishi. Gĩkundi gĩkĩ kĩroiga gatiba ya bũrũri nĩ ĩtĩkĩte nginyagia nja wa mĩhaka ya Kenya na matua marĩa marahũthĩrwo kũgathĩka maũndũ mangĩ thĩinĩ wayo marĩ na nganja na matirakuruhania ũiguithanio harĩ mũkenya wothe. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.